Thabarĩ yumerĩkĩrĩre mũciĩ-inĩ wa Naikuru ĩtinĩkĩire itũra-inĩ rĩa Soisambu mwena wa Gilgil thaa 11 cia rũcinĩ thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ ya kambuni ya Mololine kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na turera. Andũ 8 makuire hau nake wa kenda akua akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa St. Joseph. Matatu ilikuwa ikielekea upande ya Nairobi ikiwa na abiria na the prime mover ilikuwa ikielekea upande ya Nakuru. Ilipotokea ya kwamba gari hii ya prime mover ilikuwa ina overtake magari zingine. Katika hiyo hali ya overtake magari zingine ikakutana na matatu na ikagongana ana kwa ana. Dereva wa turera nĩ arĩkĩtie gũikio ngono, maabitha borithi magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria makĩria wa kĩhumo kĩa mũtino ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo nĩ mũtino umbũrĩtio ũrĩa andũ magondereire mbara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 makĩagarara mawatho marĩa magathĩkirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ngari ĩno yuma na athii 14 mũgarũ na mawatho merũ ma ũkui wa mũingĩ. Yote ambaye walikuwa pamoja na driver ilikuwa ni watu 15 kwa hiyo gari, ambaye ni makosa kubwa. Sijui kama waliona ni mapema asubuhi na curfew imetolewa, wakaona saa hiyo pengine hakuna askari barabarani, wakaamua kubeba watu wengi zaidi, kwa sababu inamaanisha ilibeba watu 14 badala ya watu 8. Andũ 5 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte cia Naikuru, na mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 5 nĩ ũmwe wa arĩa mahonokete mũtino-inĩ ũyũ na gũtigwo na nguraro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.